Nĩ hĩndĩ ya monanio ma gĩthomo kũrĩ arutwo a gĩtarũ kĩa Mount Kenya taũni-inĩ ya Mwea, mĩhang'o ĩrĩa ĩrehete hamwe ataaramu na anyiti itemi gĩthomo-inĩ hamwe na ũrũgamĩrĩri wa university na colleges, muoroto arĩ gũteithĩrĩria arutwo gũtaũkĩrwo ciĩgiĩ kothi itiganĩte. Anyiti itemi a gĩthomo gĩtarũ-inĩ kĩa Mount Kenya matongoretio nĩ ũrĩa warĩ Vice Chancellor wa University ya Chuka Professor Erastus Njoka, nĩ maikĩtie rĩtana kũrĩ arutwo kũhĩmbĩria kothi cia moko rĩrĩ thirikari ĩthiĩte na mbere na kũhũra njeki mathukuru maya. Technical institutions nĩcio ithomithagia workers, universities nacio ithomithagia mainly managers. Koguo nĩ tũkwenda a lot of workers, wana managers nĩ tũkũmenda, lakini tũtigecirie muntu arĩ in a technical school nĩ inferior. Augĩte atĩ kothi ici ciĩna kĩguni kĩnene harĩ gũtigĩrĩra atĩ mbeũ njĩthĩ nĩ mahota kwĩrũgamĩrĩra na kũgĩa na mĩeke ya mawĩra rĩrĩ bũrũri ũgũmĩirwo nĩ thĩna mũnene wa wagi wa mawĩra gatagatĩ ka mbeũ njĩthĩ. Andũ mamwe mathomagĩra technical institutions marĩkia nĩ magwataga na mbeca mĩingĩ gũkĩra marĩa marĩ na degree. Thaa imwe tika nkuga degree nĩ thũku, nĩ mbega, lakini a technician ũrĩa ndira na electrification wahota kwĩthĩrĩra within a month nĩ agomba kũgwata even 150,000 from the work. Mĩario yake ĩnyitĩtwo mbaru nĩ anyiti itemi rũhonge-inĩ rwa wonjoria, makĩenda mbeũ njĩthĩ gũtiga gũthutũkania kothi ici gũkũ makiuga atĩ bũrũri wĩna ũnyihu wa andũ aya arĩa mena kothi ici, na oho kũria aciari momĩrĩrie ciana ciao kwĩyandĩkithia thukuru-inĩ cia kothi cia moko. Bũrũri-inĩ andũ arĩa makoragwo maikarĩte wega mũno nĩ andũ arĩa marutaga biacara, ona arĩa marutaga mawĩra ma ũrutani kana ũndagĩtarĩ kana arĩa marathomera nĩ mende biacara, tondũ menda biacara ona iga thibitarĩ nĩ ekũbatara akorwo oĩ biacara. Anyiti itemi aya marenda thirikari gwĩkĩrĩra mũno harĩ kĩgĩna gĩa ũthuthuria, ũthundũri na kwandandũra iganda thĩinĩ wa universities, makĩria mathomo-inĩ ma ũrĩmi, nĩguo bũrũri ũhote kũng'ethanĩra na ng'aragu ĩrĩa ĩgũmĩire icigo-inĩ itiganĩte gũkũ bũrũri-inĩ. Ũrĩmi no ũkorwo wĩ mwega na nĩ biacara njega, matige kuona ũrĩmi ta wĩra wa kwĩhaka gĩko, tondũ ta Kirinyaga tũthũrĩtio nĩ ũrĩmi. Cash crop ya gũkũ especially Mwea ti mũcere. Arutwo amwe arĩa marathomera kothi ici makiuga atĩ nĩ monete ũguni mũnene kumana na kothi ici, kuona atĩ nĩ manjĩtie kwĩmenyera maingĩ na kwandandũra mĩtũrĩre yao. Ayuthi maingĩ nĩ marekuruhania na maũndũ matemega, no ũthomire kothi yaku ya moko nĩ una ũhoti ũcio wa kwĩyethera na ndũra depend mũndũ ona. Arutani nao magĩkĩra ũhoro ũyũ mũkonde, na kũrĩa maugĩte atĩ arutwo nĩ mararũgamĩrĩrwo kĩmbeca nĩ thirikari nĩguo kũmahotithia mathomo-inĩ maya. Thĩinĩ wa college ici cia TVET, thirikari nĩ ĩrarĩhĩra o mũrutwo ngiri 30, na ningĩ magakorwo makĩheo rũni rwa ngiri 26,420. Koguo wara gĩthomo gĩkĩ nĩ kĩrahota gũteithĩrĩrio mũno nĩ thirikari, tondũ nĩ ĩrahĩmbĩria ũhoro ũyũ wa kothi ici cia moko. Ataaramu honge-inĩ cia ũrĩmi na biacara magĩthiĩ na mbere na gũikia rĩtana kũrĩ mbeũ njĩthĩ makorwo makĩhĩmbĩria kothi cia moko, kuona atĩ no cigũkorwo cia kĩguni mĩaka-inĩ yũkĩte. Handũ-inĩ ha Inooro TV, kuma Mwea kaũntĩ-inĩ ya Kirinyaga, njĩtagwo Boni wa Thuku.